Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kuhinyiriria guthamia onjoria aria mendagia matunda, waru, itũngũrũ na indo itiganĩte thoko-inĩ ya Marigiti nginyagia thoko-inĩ ya Kangundo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akinyĩtie thoko-inĩ ĩno marĩ na atongoria angĩ kũrĩa mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire kũrũgamia igeria rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa guthamia onjoria aya. Kuangamiza soko la wakulima ni kuangamiza maisha ya watu wa Nairobi, na sisi tutasimama kindete na wananchi kuhakikisha hakuna mtu ananyanyasa. Hali ya wadanganyifu, watu wa kujipiga kifua, si ndio? Msikubali kupelekwa Kayole kuko na watu wengine huko. Pesa kwa mfuko amewaeka, mama mboga amepata pesa. Onjoria aya mehĩtĩte kwaga gũthama thoko-inĩ ĩno, makiuga aingĩ ao gũkũ nĩkuo marereire ciana ciao na matirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthamĩra, makihinyĩrĩria ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũthararia biacara ciao. Ninawaomba mkae mkijua tutasimama kindete na hakuna mahali tunaenda. Nĩ twakĩirwo nyũmba ya hũka, marĩtwa maitũ nĩ magire, marĩtwa maitũ mathire kũ? Ndĩacokia gũkorwo marĩtwa ma andũ angĩ, nyũmba itũ ya mwarĩro yathire kũ? Anataka twende wapi? Alitudanganya, hakuna siku tutawaifukuzwa hapa. Sakaja tukampea kura. Wakati tulikuwa tunampea kura, tulikuwa tunauzia mpaka kwa mlango ya standby. Saa hii anatufukuza twende wapi? Mbeũ njĩthĩ nao arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ ĩno makiuga hau nĩho marutaga ũmatho wao wa o mũthenya hamwe na bithi ya kũrĩha gĩthomo kĩao. Tuko na certificate zetu kwa nyumba, hatujapata kazi. Ajira yote ile tunapata hapa ndio tunafanya. Hii soko ikitolewa hapa, sisi bando tutaenda nyumbani tu. Hawa ndio wanatupromote. Ugo tuturete turutire wira guku, tutioi handu hangi. Ona turutaga wira guku, tugathie tukariha thukuru for our semester. Riu turarigwo atiriri, tondu ni maratuingata guku turathiko. Maugĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩrarekereria riboti cia maheni cia kuga nĩ metĩkĩrĩte gũthama, makiuga gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Ũhoro wa maheni nĩ propaganda, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩiguithanĩirie. Akorwo nĩ Marigiti maiguithanĩirie, ithuĩ twĩtahuka tũtiguithanĩirie. Tuachane na sisi tupate hiyo kidogo na tuache kusumbuliwa. Ona thengia wa gũthingĩrĩria nĩ makĩire thoko ĩngĩ mwena wa barabara ya Kangundo. Onjoria aya mathiĩte na mbere na kuga matigũthama, na kĩrĩa gĩatũmire moke gũkũ nĩ merĩirwo nĩkuo mekũrerera ciana ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.